Ciuria kĩanĩkĩ kandi cia NHIF cia andũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ itakoretwo ikĩruta wĩra nĩ gĩkoretwo kĩhiũhĩtie ciande gatagatĩ-inĩ ka andũ akũrũ makĩria ma 484 arĩa matanyĩte kũgunĩka na kandi ici, na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mũingĩ ũmũthĩ nĩ yendire kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ mũbango-inĩ ũyũ, na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa NHIF Nicodemus Odongo ũrĩa uma mbere ya kamĩtĩ no gũcokia ciũria orota ministry ya kĩgĩna akiuga nĩyo ĩtarekereirie mbeca cia kũrũgamĩrĩra kandi cia NHIF cia akũrũ. There was already a list of people who were 65 years which was already there, and the people that we registered 484,000, we have not been paid money to roll out their cover. So the cover that we have still takes care of the previous elderly, which was from 65, and the persons with severe disability. Chair, anytime we receive the funds which have not been disbursed by the Treasury, obviously the program will roll out. Odongo augĩte atĩ ciringi mirioni 252 iria ciabangĩirwo bajeti-inĩ ciarĩ cia andũ 42,000 arĩa mandĩkithĩtio hau gabere, no matikĩrĩtie mĩaka 65. But from your budget projection, there is nothing. The only number that you're catering for is the previous one, 42,000, the one that has been running over time. And this begs so many questions. Are you telling us that there are no mortality? I mean, people are not exiting through the natural means, because this number seems to be constant. Ihinda-inĩ rĩu nĩ kũhithũkire ũhoro wa atĩ ministry ya ũgima wa mũingĩ nĩ ĩrĩgĩte gũkanja marũa ma thibitarĩ citanyihĩire 500 iria cirerĩkana atĩ nĩ cikoretwo cikĩamũkĩra mbeca cia marĩhi ma thibitarĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa NHIF na gwĩkĩrĩra nganja ũrĩa mbeca cingĩrekererio kũrĩ thibitarĩ ta ici. Odongo agĩtetera na njĩra nene. If the license has been taken back, then the medical board will inform the fund, and that is when we shall go back to deal with them. So we are dealing with that in terms of the contract provision. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.